Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũthahũra mwaki wa iria-inĩ Othaya Nyĩrĩ thutha wa mwaki ũcio gũkorwo ũtongoretio nĩ mũndũrũme ũtagimarĩtio. Na ningĩ mũno nĩ ũndũ wa athuri arĩa makoretwo mohanĩtio na mwaki ũyũ wa iria-inĩ, arĩa manetwo mĩthĩgi ĩrĩa yumanĩte na mũtongoria wa mwaki ũyũ wa iria-inĩ. Ũguo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩ tweka kĩũndũ kĩu, na nĩ wega tondũ Ũndũ ũcio muona tweka ti ithuĩ tũgwĩkaga nĩ Ngai. Athuri aya magĩtongorio nĩ Mathenge Wairegi makĩhũthĩra igongona rĩa njino, njohi na ira gũtabania igongona rĩrĩ rĩa mwanya. Twatheria mwaki ũyũ na mĩthĩgi ĩrĩa ĩrarĩ harĩa mbere-inĩ, mĩthĩgi ĩyo nĩ twamĩkomia Na ũmũthĩ ũyũ mĩthĩgi ĩyo ona ndũngĩhota kũmĩoya tondũ nĩ yanunga. Wĩtĩkie ũngĩenda gũthiĩ ho, ũthiĩ woe mĩthĩgi ĩyo, ona ngwĩciria gwaku mũciĩ wathiĩ ũkũigua ũrĩ o mũnungu tondũ hiana o mũthĩgi ũcio. Ũguo he mĩthĩgi ĩngĩ twacoka twarathima ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩaki ĩno yothe ĩrĩa ĩrahotomete nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa marekĩkĩte thĩinĩ wa mwaki ũyũ wa kũndũ gũgwĩtwo iria-inĩ. Gũtherio kwa mĩthĩgi arĩ kĩonereria gĩa kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mwaki ũyũ ũrĩa ũcambicũkĩte na njĩra nene. Na kuona kũrĩ athuri maraingĩrĩte kĩama gĩkĩ kũhetũkĩra mũthuri ũcio onao magĩtabanĩrio igongona rĩa gũtherithio. Tondũ wĩra ũyũ rĩu nĩ wathira na nĩtwambĩrĩria chapter njerũ ya gũkũria kĩama kĩama thĩinĩ wa Nyeri County. Ona acio maraingĩrĩtio kabere nĩ ũndũ wa ũcio ũratuĩka ũrĩa kũratuĩka, onao nĩ matherio. Ũguo o nao nĩ atheru oro ta ira rĩrĩa riumaga Kĩrĩnyaga igũrũ kana njata ya Kĩwariĩ, othe nĩ mathera. Captain Kũng'ũ wa Mũigai akiuga rĩu kumana na gĩko kĩu, kĩama kĩu nĩ kĩrĩkoragwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru kũringana na ũndũire wa Gĩkũyũ. Na nĩkĩo ndoiga kuma ũmũthĩ athuri magĩe na ũigĩrĩrĩki, mwekũĩra mũndũ akarũndwo hau hau, hau hau akarorwo, akorwo ndekĩtwo ũguo agekwo hau na ndakoime hau. Ona okorwo nĩ kũgwa Muigai. Koguo ti ũhoro atĩ ũrathũkirie kĩama, ngwĩciria nĩ kĩama kĩrekĩrirwo hinya tondũ hau tũraregeretie kamba rĩu nĩ tũkũgatha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.